Ndwamũtigire ũkĩmũhe mwana. Kwambarario no nginya wambarario baba, kwambarario no nginya wambarario, kwambarario no nginya wambarario, kwambarario no nginya wambarario, tondũ wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ. Na rĩrĩ, hena rwĩmbo we nĩkĩo ũtaramũinithia. We nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũĩ? Niĩ nĩ gũthikĩrĩria thikagĩrĩria nyĩmbo niĩ. Ndũinaga? Mũini nĩ mũini. Ĩĩ. Tondũ nĩ akuoyaga rwĩmbo na akarũina. Ũraigua rwĩmbo atĩa? Nĩũraigua ta arahota kũina? Hena rwĩmbo mũinĩte na sister yaku rwĩtagwo ndonagwo ta itarĩ kĩene thĩ ĩno. Ta hutia rũu. Mũtũrĩre rĩmwe nĩ ũritũhaga mũndũ akona kaba kwaga gũtũra niĩ ndonaga ta itarĩ kĩene thĩ ĩno ngĩkora Mwathani e bata na niĩ. Musa ndoĩ kwaria ningĩ nĩatũiraga Ngai akĩmwĩra ngwenda gũkũhũthĩra we no wone tũtarĩ kĩene thĩ ĩno reke ngwĩre Mwathani e bata nawe niĩ ndonaga ta itarĩ kĩene thĩ ĩno ngĩkora Mwathani e bata na niĩ. Daudi arĩ mũrĩithi wa tũgondu, Ngai akĩmwĩra ngũgũtua mũthamaki we no wone tũtarĩ kĩene thĩ ĩno reke ngwĩre. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũ subscribe, nĩ ũthiĩte na mbere na gũ share, nĩ ũthiĩte na mbere na gũ comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera na tũgacokia ngatho. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Smek Rehabilitation Center gũkũ mwena wa Murang'a na nĩ njũĩ kũndũ gũkũ twanoka wanona maũndũ megiĩ Smek Rehabilitation Center na ũkĩona maũndũ wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta. No tuoka nĩgetha tũkwĩre kaũndũ kamwe kana twĩrĩ kegiĩ gũkũ na nĩ njũĩ kwĩna mũndũ maingĩ mũno tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrora. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũro, kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga kũruta ma stress mao gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto na tũkahe mweke wa kwĩyaria na kwĩitũrũra hatarĩ kũma judge. Mũndũ wothe nĩ arĩ kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, Mũmbũi wa mbere ya marigũ. Karibu sana. Ririkane twĩna andũ metagwo Promito na ũririkane train marĩ o kuo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ nĩ tũgĩire na kamweke ga kũmathomithia na ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks. Na rĩrĩa twakorirwo twetĩra aigithia arĩa me nja wa bũrũri nĩ matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ mokire o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno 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 tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, book mũthenya waku tondũ nĩ tũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩ andũ a Seventh Day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria nao nĩ tũramaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Terrain Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako, angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia, kana ona gwakĩra mũciari, kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe a arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ, tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account, marĩkia kwĩ register tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao, mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithie 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra o pole pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe, onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrĩhe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo, ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere. Rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhe kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩrĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much. Thank you very much. Ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkĩkũrehagĩra, nĩ njũĩ nĩ ũthiĩ na mbere gũkĩona maũndũ marĩa mothe tũthiĩ na mbere tũgĩkwĩra. Gũkũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kahũni. Kahũni, ndũtũgeithie. Eh, habari zenu? Yes, how are you? Long time no see. Eh, Ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwagĩrĩru. Ehe. Atĩ mũthĩ nĩguo tũgwetaga? Ngũgweta ndakorwo ndamũgweta oro rĩu. Kũringana na kothi ĩrĩa twarĩtie atĩ nĩ ngũthiĩ. Nĩguo ndaga na baita ndĩranjĩra nĩkĩ gũthiĩte na mbere. Ũguo ndakũria rĩu Kagoni nĩ rĩ ngũthiĩ. Andũ a gũikara gũkũ ũguo. Ndũrĩ ũrarĩkia kothi yaku, ndũrĩ wambĩrĩria gũthiĩ kothi? Aca, ndirĩ ndĩrambĩrĩria. Ehe. No ũkĩhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũkĩgeithie mafans arĩa Rĩu mageithie. rĩ, nĩndĩrakoretwo ngĩaria na mũkũrũ ira. Aranjĩra nĩ magũka. Mũthenya ũmwe, no ndinaririkana kũmoria nĩ rĩ. No maranjĩrire nĩ magũka. Ndũkĩgeithanie harĩa? Ha? Harĩa TV-inĩ. Ah, TV-inĩ ndĩ na thĩna. Geithania harĩa, geithia andũ arĩa maratwĩrorera nĩkĩ? Aca. Gũtirĩ na Mere thĩna. nĩ wageithia nginya bari. Ndakĩgeithire na waigua nĩndageithĩka. Haya, Jose, mũndũ kwerwo atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Ndũkĩrĩ okuo wega? Ndĩkuo wega, rũkĩathira kara. No rĩu tũtiĩkagĩra ciakara, rĩu tũkwenda tũtigane na ciakara rĩu. Ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Niĩ tondũ ndĩkĩhorerete o gũkũ mũciĩ wa Smek. Ndũkĩgeithie andũ harĩa mamenye ũkĩrĩ o kuo. Ndamũgeithia inyuothe eroreri, na niĩ njĩtagwo Jose Mũndũ kana mũini mwerũ. Rĩu nguo ti ngũrũ, rĩu nĩ cierũhire. Kũringana na ũrĩa mwonaga hau kabere. Rĩu nĩ kwagĩrĩru. Maũndũ nĩ mega. Maũndũ nĩ mega na nĩ magĩrĩru biũ. Yes. Thank you, karibu sana nĩgetha tũgũcokerie ngatho. Kwĩna andũ makoretwo makĩũria Jose Mũndũ athire kũ, kwĩna andũ angĩ moragia mũndũ ũgwĩtwo Man Kahũni ahana atĩa, but ũmũthĩ it's good we catch up kuma harĩa twatigĩrĩire nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa mahana. Kuma rĩrĩ gana na itigano ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwagĩrĩru tondũ ndĩraiturwo haha nĩ handũ. No ndĩrakĩnyua cia Nĩ wahonire? Ĩni. Cia kũndigĩrĩria mĩrimũ nĩ nyuaga kĩroko. Ndiguĩte thĩna ũyũ. Na tũirio no nũmangaga. Rĩu nĩ ũrĩa irio ciothe? No gĩtheri itarĩ ndetĩkĩrio kũrĩa. No no ndĩe onakĩo. Itarĩ nderwo ndĩe onakĩo. Nĩ harĩa ũtarĩ werwo ũrĩe? Ona nyama ndikĩrĩaga rĩu. Na itigũthũkagĩra? Itithũkagĩra. Hey, that's very good. Haya, na rĩu mwĩrĩ waku rĩu ũgũtwarithia atĩa? Mwĩrĩ wakwa nĩ mwega. Na ndũrĩ na thĩna wĩnaguo? Ndirĩ na thĩna. Mandagĩtarĩ maraiga atĩ ũhoro wĩgiĩ waku? Mandagĩtarĩ nĩmo maranjĩra ndĩe irio. Hau nĩ kũrũria ũrarũria, gũtirĩ mũndũ ũkwĩrĩte ũrĩa irio. Atĩrĩrĩ, ngĩhingũrĩrwo ngima rĩ, na thũkũma rĩ, nĩ ndagĩtarĩ akauga ndĩe irio iria ingĩenda kũrĩa. Ndagĩtarĩ andũ wahĩtũkire akiuga ũrĩage irio? Rĩu koguo nĩ ũrĩaga irio ciothe mĩhĩrĩga yothe? Ah, okay. Ah, very nice. Ko ndagĩtarĩ nĩ aigĩte ũrĩe rĩ, wacokire thibitarĩ ũkĩrwo ũrĩage? Ah, nĩ Pfizer watũmĩirwo, ndiũĩ kana nĩ thimũ. Aririe nayo, nĩ Pfizer waugire. Koguo ti gũthimwo wathimirwo ũkĩrwo ũrĩage irio? Aca, ti gũthimwo. Nĩ kũhona ndahona, ndirĩ irio iria ndĩrarĩaga. Ah, okay. Ah, that's very nice. Angĩkorwo nĩ kũhona wahonire nĩgetha ũkĩrwo ũrĩage irio rĩ, hau nĩ hagĩthire wega. Otherwise nawe Jose Mũndũ ũhana atĩa kuma tũrĩ-gainĩ? Niĩ ndirĩ na ũru. No horerete. O njetereire irĩko. Wamenya nĩ twakĩgĩte kĩrĩko. Na rĩu maũndũ to nĩ makĩagĩrĩire. Rĩu to tũtigĩte. Rĩu rĩ, kuma rĩ kana itigano ũkoretwo ũhana atĩa? Niĩ ndikoretwo ndĩ na ũru. Nĩ ngoretwo horerete. O ngĩthiaga na mbere na gĩthomo. Ĩĩ na ngĩgĩthiĩ na mbere no no ndawa rĩu nĩndathire nĩndagĩrire. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu maũndũ maku mothe nĩ magĩrire biũ. Maũndũ makwa nĩ magĩrĩru rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ndikabĩte biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũrori wakwa korwo ũrathiĩ na mbere korwo ũgĩtũrora korwo nĩ ũririkane twakũmenyithirie ũhoro wĩgiĩ Jose Mũndũ na ithuothe nĩ tũĩ Jose Mũndũ hĩndĩ ĩrĩa okaga haha ũrĩa akoragwo ahana na rĩu nĩ okĩte gũkũ mwena wa Smek na nĩwe ũratũhe rũira kuma rĩrĩa wokire nĩ maũndũ marĩkũ ũraigua nĩ ũcenjetie rĩu kuma rĩu rĩrĩa wokire? Rĩu kuma rĩrĩa ndokire ũgima wa mwĩrĩ nĩndaigua rĩu nĩ mwega. Ĩĩ. Na ngakorwo yani merirĩria ma indo iria ndatũmagĩra rĩu ũhoro wa cravings nĩ ciathirire. Ĩĩ. Rĩu ngaigua energy yakwa nĩ njega. Ĩni. Rĩu koguo indo icio ciothe nĩ irĩkĩtie gũthira. Nĩ irĩkĩtie gũthira merirĩria macio na mĩng'aro ĩyo. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩkĩtie gũthira. Ĩni. Rĩu kuma rĩrĩa wokire gũkũ Smek wĩikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Ndĩna ihinda rĩa mĩeri kenda rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩ, mĩeri kenda nĩ mĩingĩ mũno we, ũrorete hakuhĩ mũnini mwaka ũmwe. Hakuhĩ mwaka ũmwe na ndarigwo kaĩ ngũkĩmererwo nĩ ria gũkũ. No nĩwona we gũka gũkũ ndwarĩ mũndũ mwega. Warĩ warĩ so addicted na kũnyua njohi. Nĩkĩ kĩ wahũthagĩra na kĩ na kĩ? Nĩ ndahũthagĩra thigara na ndakoretwo ĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere-inĩ nĩ ndahũthagĩra nginya bangi. No rĩu nĩ ndambĩte gũkorwo ndigĩte Nĩ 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 anyua bangi? Haiya ndiũĩ. Ndakwĩrĩte ũguo. Atĩ githĩ? Harĩ mũndũ mũru. Ndarĩ mũndũ mwega. Ahanaga o karitũ. Bangi ndĩgũkũmĩa ndĩgũkĩmwatha. Ĩĩ. Na nĩ wa na bangi nĩ ũkĩti njega. Bangi ti njega. Ĩĩ. Rĩu rĩ rĩu indo icio nĩcio wahũthagĩra. Nĩcio ndahũthagĩra icio. Ĩĩ. Yes. Na rĩu ũgĩũka gũkũ nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire gũkũ Smek? Rĩu kũringana na ũrĩa thomete kũndũ gũkũ Smek, nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno a mĩthemba mĩingĩ, na andũ acio thutha-inĩ ũrĩa moka mahana, nĩ macokaga makarikaba. Mũndũ ũcio ũkona okire e cagĩ o ta ũrĩa ndagĩũkĩte, no magacoka makarikaba. Mũndũ ũcio akiuma haha ũkona nĩ mũndũ nginya ũngĩtĩĩka nĩ andũ, ĩĩ na nĩ mũndũ ũngĩhokeka. Ĩĩ. We kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire gũkũ nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie kahũni? Niĩ nĩ nyonete ũgarũrũku wa gũkũ tondũ ndĩrathiĩ ngĩmenyaga maũndũ mũno ta marĩa ndokĩte namo ndiamenyaga yani maũndũ marĩa ndĩ namo no ndahurũka gũkũ nĩ ndamacokire magĩthira na hĩ nyuma na maũndũ moru no ndiramenya. Gũkũ kwĩna ũgarũrũku. Rĩu we ũgĩũka gũkũ we nĩ warĩaga mĩraa no ũmĩrĩaga ona rĩu? Aca gũkũ ndirĩaga mĩraa. No nĩ watiganire nayo biũ? Ndimĩtigĩte. Ndingĩkũhe nĩ ndĩmĩtigĩte tondũ wa rĩrĩ tondũ itangĩhutania nakĩo kĩngĩthũkĩra bangi na thigara. Icio nĩcio itangĩ. No mĩraa rita rĩaku rĩa mũico wĩrĩga kũrĩa rĩ? O rĩrĩa ndarehagwo gũkũ. Na rĩu rĩ angĩkorwo ũikarĩte gũkũ mwaka mũgima nĩkĩ kĩratũma wĩcirie no ũthiĩ ũrĩe? O gũikara kama kawaida ndikuga ndingĩrĩa tondũ rĩngĩ no ũkorwo na ũndũ ũrĩe no no ndigie nginya. No kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire gũkũ ndũbundithĩtio ũndũ atĩ no ũhote gũtiga kĩndũ kĩu? Ndĩna experience na ti mũndũ ũranjĩra niĩ kwĩmenyera. Nĩ mĩega kana ti mĩega? Mĩraa? Ũngĩranjĩra mbegũ ici nĩcio ndarĩte ndingĩ. Niĩ ndĩrakũria ũhoro wĩgiĩ mĩraa. Mĩraa nĩ mĩega tondũ ndingĩkũhe ũru wayo. Ndĩgĩthũkagĩra. Tũkagiyana na mũndũ akauga ũũ angiya nĩ ũndũ wa kĩ? Ũndũ ũyũ mũna. Rĩu koguo thaa ici nĩ kũmĩaga ũmĩagĩte no ũmĩrĩe? Ĩni. Hey, Jose Mondo. No akĩigua karitũ we ũngĩmũtara atĩa ũngĩhũtara kahũni atĩa? Niĩ kahũni no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, mĩraa nĩ drugs. Nĩ drugs. Na hĩndĩ ĩyo Ĩkũragio no mũndũ. Hĩndĩ ĩyo ũrarĩa mĩraa. Nĩguo tũme kĩndũ gĩa kũrĩo kĩrakũ. Korwo ti gĩa kũrĩo rĩ, ndingĩgĩkũria. Amba ũtario, ta mũtare. Mĩraa nĩ drugs na nĩ mĩkananie nginya nĩ na kanda. Mĩraa ĩkoragwo ĩ drugs na hĩndĩ ĩyo ũrĩte rĩ, nĩ ũkoragwo na ũrĩu. No ũkorwo we ndũramenya ũcio nĩ ũrĩu harĩ we. Na bado nĩ ĩthũkagia mũndũ. Ta rĩu ũguo wagĩte thĩna wa nda no mĩraa ĩyo yakũreheire. Na nĩkĩo kĩratũmĩte ũgire indo icio ũngĩthiĩ kũrĩa na mbere ithe ndũgũthiĩ na mbere na kũrwara. Na mbere na kũrĩa indo icio nĩ gũcokererwo nĩ thĩna ũcio. Akĩrĩ we ĩragũthũkia nda? Na nĩwe wathiĩ na mbere na kũmĩrĩa ĩgũcokeria thĩna ũcio na racĩrĩ ona no ũkue rĩu. Rĩu we nĩ watigana na mĩraa rĩu? Ndatigana nayo. Angĩkorwo ĩna ũru ũcio rĩ. Kĩũrĩre atĩ kaĩ ũtarĩ wa kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire gũkũ ndũramenya ndũramenya icio ti nyamũ njega? Ndũrĩ wabundithio? Nĩ njũĩ. Nĩkĩ kĩratũmĩte ũthiĩ wĩkwo operation nĩkĩ warĩte ta tũtarĩ? Ndarĩte tũbegũ tũtũ. Tũbegũ tũtũ, ehe. Tũngĩũragwo nĩ kamũjamaa kangĩ kau no nĩ gathire kaikaraga o gũkũ. Ĩĩ. Kĩũraga gabegũ ka mbere. Niĩ ngĩciria no kĩndũ hihi gĩa kũrĩo. Ĩĩ. Tondũ kĩrauma he kabegũ karauma thĩinĩ ka white. Ehe. Ngĩoya kamwe. Ĩĩ. Ngĩigua no nĩ kega ngĩũraga tũngĩ twĩrĩ. Ehe. Twakinya tũtatũ nĩguo twanyanjire ngĩigua Eh. ndĩna thĩna ũcio watuo. Okay. No rĩu ndingĩigua ihinda rĩngĩ ona to tũtũ tũngĩ natuo. No nona ĩyo nĩ part ĩmwe ya mahuti marĩa ũrakania ũhoro wĩgiĩ kũmĩrĩa. Eh. Nĩ watigana nayo biũ? Mĩraa ndatigana nayo. Tero nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ĩno nĩ mĩraa ndĩ nayo haha, Ĩĩ. anjĩre thĩna wayo Ehe. nĩ mĩega kana nĩ No rĩu wakĩrwo kĩrĩa kĩratũmĩte ũthiĩ gwĩkwo operation nĩ tondũ rĩrĩ, mbegũ icio na mahuti macio ũrarĩa nĩmo marakũrehera thĩna. Na mĩraa nĩ part ĩmwe ya mahuti. Ũngĩkiuga atĩa nĩ ũkĩrĩa mahuti marĩa maratũmĩte ũthiĩ ũkome thibitarĩ na wĩkwo operation? Na kaba mĩraa mĩega handũ hayo Kaĩ kũrĩ mĩraa mĩũru? Ĩĩ nĩ ũrauga. Nĩ kũrĩ mĩraa mĩega? Kũrĩ mĩega ũngiuga, ndagũra mĩraa ĩrĩa ĩtagũthũkia. We ta, ta, we Jose mũndũ ũraigua ũyũ akiuga atĩa? Nĩ arahĩtia. Eh. Tondũ rĩu mĩraa, o ũguo ndakwĩra, mĩraa wamĩrĩa rĩngĩ, rĩu nĩ gũtherera ũgũthere. Rĩu nĩ gũkua ĩgũkua hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtherera ũgũtherera. Ĩĩ. Tondũ kĩndũ kĩu warĩa, kĩrathiĩ nginya gĩkomĩra nda. Kĩomĩra nda gĩgagwĩkĩra ironda. Ehe. No ndige Gĩagwĩkĩra nayo. ironda. No nemwo. Ĩĩ. No ndige nayo biũ. Ehe. Ĩĩ. Kaba njuage gacohi. Eh. Kana nako nĩ koru. Ĩ kaĩ mũndũ ũyũ kaĩ nake ahanire atĩa nake mũndũ kaĩ wahanire atĩa we rĩu? Atĩrĩrĩ. Eh. Kaba njuge. Jose mũndũ karĩ kĩ mũrathomithio gũkũ? Kũndũ gũkũ tũthomithagia ũhoro wa narcotic Ehe. and anonymous. Ehe. No tondũ mũndũ gwĩtwo Kahũni. Eh. Ũhoro ũcio nĩ athomithĩtio wothe. Ĩĩ. No no ũkorwo ũkĩingagĩrĩra gũtũ gũkũ ũkaumĩrĩra gũtũ gũkũ. Ehe. Kana agĩkorwo agĩthiaga harĩa ũguo kĩrathi agakorwo ena Ndamwĩrire maũndũ nĩ make. ũtaranyita atĩrĩrĩ. Kaĩ we mũtarĩ muoni ũhoro wĩgiĩ kũnyua njohi ti kwega? Ũndũ ũcio rĩ, Eh. nĩguo tũthomaga. Eh. Na wewe ndakorwo we ndũkorwo kĩrathi kĩu gĩa kwĩrwo njohi ti njega. Nĩ thikagĩrĩria. Na we waigua nĩ njohi ũkaigua no ũrenda kũmĩnyua. Atĩrĩrĩ, itingĩtwarana na mũndũ ũrĩa marahĩngĩcana nayo. Eh. Angĩkorwo we nĩ ĩragũthũkia he mũndũ ũngĩ ũtarathũkio nĩ. Ehe. Wĩna thĩna wayo. Ehe. Waku nayo ũkamenyeka. Rĩu we Jose mũndũ nĩ twagĩthama harĩa ũguo nĩgetha tũke gũkũ. Gũkũ kaĩ kwĩna maembe? Ĩĩ, gũkũ maembe nĩ maingĩ. Eh. Ihinda rĩamo. Ehe. Maikaraga makĩgũaga. Maikaraga makĩgũaga, ona no matũgwĩre twĩ haha. Ĩĩ. No ti raikĩ. Ĩĩ. Rĩkĩgwa ũguo rĩkoragwo rĩ rĩoe. Ĩĩ, rĩkoragwo rĩ. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩu ĩ, Ĩĩ. mwembe nĩ ũmwe Ehe. na twĩ makĩria ma andũ igana. Ĩĩ. Rĩu mũndũ akoragwo ataimĩte o bahatia. Ĩĩ. Bahati yake. We nĩ ũrĩ warĩa? Njeya marĩa maroka kuma na kũu nja. Ĩĩ. Ah, rĩtirĩ rĩagwa ũkarĩa? Haha rĩ. Eh. Nĩ hinya mũno. We rĩrĩ rĩagwa ũkarĩa? Maingĩ mũno. Eh. Ũyũ aikaraga area-inĩ ĩno. Endaga mũndũ aikara hakuhĩ. Ĩĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we Kahũni tondũ nĩ ũkoragwo kĩrathi gũkũ rĩ, na nĩ ũigua ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi ti mwĩtĩkĩrie rĩ, nĩkĩ kĩratũma uge no ũnyue njohi? Niĩ ndĩthũkagĩra. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nginya mĩraa. Niĩ ndiugĩte na ndingĩhitha ũndũ. Ndiiguĩte mĩraa ngaigua atĩ nĩ ĩrahĩngĩcana na niĩ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa tũreciragia atĩ rĩu nĩwe ũcenjetie we nĩwe ũtuona nĩwe mũũru biũ. Ti ũru, angĩkorwo hena ũru ndingĩtĩkĩra. Nĩkĩ? Tondũ kwa mũhiano nĩ atĩrĩ, tũkwamba twarie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo gĩtagwo mĩraa. Mĩraa rĩ, ũrarĩire mbegũ harĩa, ũrathiĩ thibitarĩ, ũratengenagio gũkũ na ambulance. Rĩu ningĩ woiga atĩ nĩ ũgũcoka kũmĩrĩa. Ti ĩrĩa, ndingĩrĩa ĩyo. Ona mĩraa takĩrĩ ngũrani ya mahuti mau. Mahuti akĩrĩ mahuti. Gũtiga ti atĩ ndingĩhota. Eh. Ah, kuga ndikũmĩrĩa ndingĩmĩrĩa. Ĩĩ. Nĩ ũtigĩte kana ndũtigĩte? Ndigĩtigĩte nĩkĩ noguo ndirakĩmĩrĩa. Njohi no ũnyue kana ndũngĩnyua? Ona ndingĩnyua. Ehe. Hatarĩ na gĩtũmi gĩa kũmĩnyua. Ah, ũyũ nĩ arathũkia rĩu ũyũ. Jose mũndũ ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ. Eh. Biũ biũ. Mwangi tũrorere harĩa nĩgetha tũgĩke atĩ, ehe. Etĩkĩre atige Nĩ ũkũrĩa rĩmwe? Ehe. Na tondũ indo icio rĩ, Eh. indo icio ti njega ona hanini. Eh. Mũno mũno Kahũni. Ehe. Kahũni. Yeah. Ũgũtũra gũkũ. Agĩkorwo ũkuma na kũu nja, wambie kũrĩa mĩraa, wambie kũnyua njohi, rĩu ũgũtũra kũndũ kũrĩkũ? Eh. Kũndũ gũkũ. Ehe. Kana andũ mathiĩ manogio nĩwe, magĩgũikie nja. Ĩni. Na wacokera indo icio ũmenye nĩ wathiĩ. To sawa. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, tondũ rĩu menye kwa menya nĩ atĩrĩrĩ, tondũ rĩu menye ndangĩtũra gũkũ, kĩndũ kĩmwe andũ arĩa othe mokĩte gũkũ rĩ, mokĩte nĩ tondũ nĩ maranyua njohi na nĩ mararĩa mĩraa. Ũcoke ningĩ nawe uge atĩ waima haha nĩcio ũrathiĩ kwambĩrĩria harĩa. Nĩ ndũkuona wĩna thĩna. Ĩni. Geria rĩu. Mũnengere mũnengere rĩu. Amba ũrehe ndĩrĩhutie. Ĩ nĩ rĩru. Amba ũthiĩ nĩ ndagũthambia amba ũikare thĩ hau ũguo. Rĩu rĩ, Jose mũndũ rĩ, ũgĩũka gũkũ rĩ, nĩ ũikana ũrĩa wanyuĩte njohi, ũkanyua njohi na ũkona ta gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Hihi nĩ ũrona kĩrĩgĩrĩro kĩu ta gĩcokete? Kĩrĩgĩrĩro kĩu nĩ gĩcoku rĩu. Tondũ kũringana na kũngĩhingwo ũrĩa twarĩkanĩire rĩ, ngũpu ndingĩkorwo ngĩgĩa na stress cia gũtũma njokerere ũndũ ũcio. Rĩu koguo Tondũ ona nĩ njĩkĩte mathabu niĩ o niĩ mwene, ngona ũndũ ũcio ndĩrekaga hau kabere nĩ ũndũ ũranjokeria thutha handũ hanene mũno. Kũringana na ũrĩa rĩu njikarĩte gũkũ na ngeka mathabu. Nĩ wamenya rĩu mũndũ e njohi-inĩ, wĩkaga mathabu ma hĩndĩ ĩyo na ũkoragwo ikeno-inĩ citaratũma wone harĩa kabere. Ũkoragwo wĩ nduma-inĩ biũ. Tondũ rĩu nĩ kũroka njohi-inĩ, gũtinda kuo, ũgathiĩ ũgakoma, ũkaroka kuo rĩngĩ. Rĩu ndũkoragwo ũgĩka mathabu ma ũrĩa mũtũrĩre waku thikũ no cirathiĩ. No rĩu ndĩ gũkũ ũguo njikarĩte, nĩ ngoretwo ngĩka mathabu ũrĩa maũndũ macio ndĩreka nĩ maũndũ maranjokeria thutha na handũ hanene mũno. Ĩ bamĩrĩ yaku no ũmĩciragia ũhoro wĩgiĩ? Bamĩrĩ yakwa ndĩmĩciragia mũno. Na no njikaraga ngĩmaneanaga he Mwathani tondũ o harĩa marĩ nĩ ndĩmeciragia mũno. Ona hĩndĩ nĩ ndĩra he hĩndĩ Dithemba-inĩ njĩrĩga gũcererwo nĩ mwarĩ wa maitũ aya makiuma na gũkũ kuona mũkũrũ. Rĩu nĩ maranjĩrire tondũ nĩ ndagĩte na ũhoro wa gũkua ngoro mũno kũringana na ũrĩa rĩu bamĩrĩ yakwa yagĩthire, mũtumia agĩthiĩ, rĩngĩ maũndũ marĩa akĩgeragĩra na ngaigua no maracoka tũraria nao marakĩnjĩra aca, mũndũ mũtumia waku rĩ nĩ akwendete, no ũkorirwo nĩ andũ ao hihi kana mũndũ wao ũmwe erĩ mathire ũguo makĩmwĩkĩra meciria matarĩ ho. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ nĩ akwende. Tondũ nĩ atĩa gwathiĩte? No ũguo ũrĩa mũndũ aumaga, niĩ ndatũra maĩ mahiũ nĩ ngwĩraga na nĩkũrumire agĩthiĩ. Mũtumia waku nĩ mwanaria nake? Mũtumia wakwa twanaria nake mũno makĩria. Gĩtagi no tũraragia. Wĩ gũkũ Ona no ndĩramũtũmagĩra indo. Ĩ gũkũ wĩ rehab nĩ ũramwarĩria? Ndĩ gũkũ rehab rĩ, namba yake nĩ yambire gũtuĩka mteja ĩrĩa ndamwaragĩria nayo. Nĩ ũmĩũĩ na mũtwe? Ndimĩũĩ already. No nĩ ndatũmagĩra mũno mũno means ngatũmĩra kĩmwana kĩa my sister. Mwana kĩu gĩkamba kũni communicate rĩngĩ na mwana. Veronica nĩoĩ, Veronica nĩoĩ namba ya mũtumia waku? Ndangĩkorwo amĩũĩ. Okay. No wende gũcokanwo na bamĩrĩ yaku? Ingĩenda mũno mũno makĩria. Nĩ ndĩmendete. You know, you can imagine, o toguo tũraiga mwĩroreri-inĩ atĩ Jose mũndũ hĩndĩ ĩrĩa okĩte araiga maica marĩa mothe atũrĩte anyuĩte nĩ njũĩ oro mũciĩ oro mũciĩ oro mũciĩ andũ arĩa matwĩroragĩra rĩ gũtigaga rĩngĩ mũndũ ũmwe ũranyua njohi na nĩ aregeire hau ũguo gĩcagi. Ũngĩra atĩa mũndũ ũratwĩra rĩngĩ nena brother yake rĩngĩ ũnyuaga njohi ũmagiaga rĩngĩ o ta maũndũ ta marĩa wekaga? Rĩu njohi nĩ ũgwati nĩguo ingĩra mwĩroreri, na njohi ona nĩkĩo yerirwo ndĩrũngaga mĩhaka, to kũringana na ũrĩa na ũrĩa kuma rĩrĩa ndambirie hĩndĩ he hĩndĩ ĩyo ya tene itanyuaga njohi kĩambĩrĩria-inĩ ndatũrĩte ndĩ wa kiugo, ngĩtũra ndĩ wa kiugo, na nĩ ndathiĩte na njĩra njega na ngakorwo ndĩ ona ngĩhota kwĩyonera indo ciakwa. No kuma rĩrĩa ndambirie kũnyua njohi, ona ndengera ngĩũa atĩa mawĩra-inĩ tondũ ndikĩrĩ ndathiĩ ũguo ngaga mawĩra, ndirĩ ndahota gwĩcokanĩrĩria. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambirie kũnyua njohi, ona nĩ kũrathiaga ũguo nginya ona okorwo nĩ nguo ya mwĩrĩ mũndũ akaremwo nĩ kwĩgũra. Niĩ no njĩre Amba ũtige. No njĩre mwĩroreri. Amba ũrute gaka. Ndĩraririkana ndĩ na njikiri haha. Kĩambe arute, kĩambe arute, karute arĩ we. Thiĩ na mbere. No njĩre mwĩroreri. Kahũni, ũmenye kahũni ndangĩeterera atĩ iembe rĩrĩa atĩ tũrĩkie tabarĩra atĩ nĩgetha arĩrĩe. Ndangĩeterera koguo no nginya ambe agĩthiĩ ũthambie ũke. Rĩu no njĩre mwĩroreri ũratwĩrorera. Mostly ũngĩkorwo nĩ ũrahũthĩra njohi, njohi nĩ ũgwati. Thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ ona ĩrĩa ĩnyuagwo njohi. Mĩciĩ ĩyo nĩ ona ti mĩrũngĩrĩru ũguo. Na nĩ tuĩmaga nginya ona okorwo nĩ bamĩrĩ haragane. To ta rĩu tiga ndanyuaga njohi. Ũngĩrera bamĩrĩ yaku. Nĩ ingĩamenyire mũtumia wakwa meciria marĩa areciria. Tondũ ona tũtiahĩtanĩtie, no nĩ ingĩamenyete atĩ kana nĩ ara-advise-wo nĩ andũ angĩ na hau ũguo nja, nĩgetha aume athiĩ. Tondũ ona rĩrĩa ndakorire nĩ aumĩte agathiĩ rĩ, Nĩ ndageririe gwĩciria nĩkĩ gĩngĩtũma aume athiĩ, no no igua tondũ nĩ ndĩrakoretwo ngĩnyua njohi, nĩ ndĩrona nĩ ndĩramateithia tondũ mararĩa na makanyua na ciana igathoma. No rĩngĩ he maũndũ arona ngĩka ũguo matagĩrĩire, akona ndĩna tũmĩtugo rĩu nĩ ũndũ wa njohi. Rĩu nĩwamenya ndũngĩmenya agĩthũka ngoro, agathũka ngoro, agathũka ngoro, last ekuuma athiĩ. Na auma athiĩ rĩ, ũrĩcoka ngĩcoka ngĩrigireti mũno mũno athiĩ, tondũ nĩndagĩire na thĩna nginya ngĩrwara. Tondũ ndagĩire na stress kĩndũ mĩeri 8, ndũraga ndĩciragia kũrĩa athire. Lastly aikarĩte ta mĩaka 2 nĩguo ndahotire kũnyita thimũ yake. Ĩĩ, na rĩu tũngĩkĩambia. We nĩ wonaga rĩngĩ ta kũnyua njohi tarĩ kũu gwatũmire mũtumia waku agũtige? Nĩ ũhũthũ, nĩ ũhũthũ. Nĩ ndĩrakararagia hĩndĩ ĩyo, mbere-inĩ ĩyo, tondũ ndona nĩ ndamũhingĩria mabata make, okorwo nĩ ciana ndaheaga irio, nĩ ndahumbaga ciana na nĩ ndamathomithagia, no ndiamenyaga he kaũndũ keho kamũrakaragia, tondũ rĩngĩ nĩ ekwenda kanyamũ ta kagombe, na kagombe kau ndirekinyĩria kũgũra, no nĩ arona rĩngĩ wenzangu arĩa marĩa marika makwa nĩ magũrĩte. Na hĩndĩ ĩyo ti kũremwo ũremetwo, no njohi ũranyua. Gũthũkũma ndĩrathũkũma, no njohi nĩwe ĩratũma njĩke atĩa, ndemwo nĩ kũgũra kanyamũ kau. Ĩni. Rĩu rĩ, rĩu ũkona nĩ njohi nĩ yathũkirie mũtũrĩre waku? Biũ. Biũ biũ makĩria. Rĩu na ona ũkũrĩte kĩũria atĩrĩrĩ, andũ aingĩ maratwĩrorera haha, Jose mũndũ rĩ, kwĩna mũndũ rĩngĩ ũngĩtwĩrorera one rĩngĩ ta tuge atĩrĩrĩ, one ena brother yake rĩngĩ ũnyuaga njohi, kana rĩngĩ cousin yake wĩ kũu kwao mũciĩ, hihi mũndũ ta ũcio ũngĩmũtara atĩa? Niĩ no ndĩmũtarire amwoe amũtware rehab. Angĩmũtwara rehab, nĩ ekũhota gũthomithio ũhoro wa indo icio ahũthagĩra, na nĩ no mũndũ aregaga o ihinda rĩnini, akerega na akona andũ arĩa mamũtwara kuo ta mahĩtia, no thutha wa ciumia 2 3 akeĩtĩkĩra na agĩcoka akĩrĩkia gũthiĩ. Okorwo nĩ mũndũ wa hard drugs, nĩ wamenya nĩ agĩthiaga mĩeri 6, mũndũ wa njohi nĩ egũthiĩ ta mĩeri 3. Rĩu ĩgakinya mĩeri ĩyo 3, ũkoragwo wĩtĩkĩrĩte biũ na ũgakorwo ũkĩcokera na ũkona nĩma nĩ ũrahĩtagia. Koguo mũndũ wĩna mũndũ wake ũranyua njohi kana ũrahũthĩra madawa ta ciana ici nini, kwanza nĩ ciana nini mũno nĩ iratũmĩra madawa, niĩ no ndĩmũtarire amũrehe gũkũ Simeki. Kuma rĩrĩa wokire gũkũ Simeki nĩ maũndũ marĩkũ, Simeki nĩ maũndũ marĩkũ ũgereirio through nginya ũkona mũtũrĩre waku nĩ ũcenjetie, ũkaikare haha kaũni ũkona mũtũrĩre waku nĩ ũcenjetie? Maũndũ marĩa ngereirio through nĩ ũhoro wa gũthomithio mũno mũno. Nĩ thomithĩtio ũhoro wa ũtũmĩri wa indo icio na ũrĩa ci affectaga mũndũ. Ta rĩu ona nĩ tũkaga rĩmwe tũkonio nginya thinema haha ũguo, nĩ Sergeant Kimenjo, na mbica icio nĩ ikoragwo cigĩtuonia ũrĩa indo iria tũrahũthĩra ũrĩa itũthũkagia na kũu thĩinĩ. Body no woneke wĩ mũndũ mwega, no na kũu thĩinĩ wĩ mũthũkanu biũ. Ĩĩ. Rĩu koguo we nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire gũkũ? Gũkũ rĩ, ũhoro wa ta ya mĩraa rĩ, ĩyo ũranjĩra rĩ, ĩyo nyambĩtie kũrekania nayo. Tamaa ĩngĩ ti njega. Ako sawa, anasikika, ehe. Na ngaigua na ingiuma gũkũ. Anĩrĩra nĩgetha tũkũigue. Ngaigua ingiuma gũkũ nginya mũciĩ rĩ, itarĩ na maũndũ macio, niĩ no ngene. Tondũ yani ingĩikara mũciĩ ta ũrĩa ndikarĩte gũkũ itarĩ na maũndũ macio, nĩguo ingĩkena. Nĩ ũraigua menete mĩraa biũ? Ah, ĩĩ, tondũ mĩraa ona ngĩũka gũkũ itakĩmenyaga. Ĩĩ, na nĩyo warĩaga, ũmenye we nĩ wanyuaga bangi ũka gũkũ? Aca. Nĩkĩ wahũthagĩra? Niĩ no mĩraa tu peke yake na thigara. No rĩu ndũkĩnyuaga thigara? Nyua thigara icio nĩ ndigĩte gũkũ. Ndĩcitigĩte rĩu. Ehe, okay. Rĩu tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũguo tũrathiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere tũkĩaria igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre, na nĩ njũĩ angĩkorwo wĩ nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ ciothe, nĩ process ĩrĩa twambĩrĩirie na famĩlĩ ĩno ngĩikara kahũni na ndaragia ũyũ, nĩ warĩ na kĩndũ gĩtagwo depression, nĩ warĩ nayo? Depression? Depression ũyũ nĩ kĩ? Depression rĩ, gũkorwo ũtarĩ na wagĩrĩrĩku ũrĩa rĩngĩ ũngĩenda, ũkaigua ndũrĩ na low pressure, depression nayo ndarĩ nayo. Aya, rĩu rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩ, Jose mũndũ, kũringana na wĩikarĩte gũkũ Simek rehabilitation rĩ, no wende mũndũ ũngĩ arehwo gũkũ? Ĩ, nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno marehwo kwa ũingĩ. Tondũ kũringana na ũrĩa kũringana na ũrĩa niĩ thomete kũndũ gũkũ Tismex, mũtaratara nĩ mwega, kacũra tũrĩ onao agĩrĩru, na mũndũ nĩ atwarithagio kũringana na ũrĩa oka ahana, nĩ anyitagwo ũrĩa oka ahana. No ũke wĩna ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ ũhũthĩrĩte indo icio mũno na ũgakorwo wĩna bunjo. Nĩ makũnyitaga wega, magakũhandũ wega, o kahora o kahora ũgathiĩ ũcokete bomu. Ndawa ndawa nĩ mũkũheo wega. Ĩĩ, ndawa nĩ mũkũheo wega, o ndagĩtarĩ egũkũ. Ĩĩ. Kũrĩa nĩ mũrĩaga oro wega. Kũrĩa tũrĩaga wega mũno. Okay. We nĩ we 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 ũguo ũikarĩte gũkũ no wende mũndũ ũngĩ arehwo gũkũ Smek? Ĩĩ niĩ honere gũkũ. Haya, nĩ ta kesi ĩrĩkũ wanona mũndũ okĩte gũkũ akĩhona na kũ inspire? Gũkũ rĩ? Gũkũ njambe ndĩtare ndĩuge niĩ mwenyewe. Wow, wow, atĩ wambe wĩyuge we mwenyewe. Indo icio ndahũthagĩra na kũu nja. Ĩĩ. Na ngorwo gũkũ ndiracihũthĩra. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Na mũndũ angĩkorwo na thĩna ta ũcio ndarĩ naguo, no oke gũkũ na agarũrũke. Tondũ we nĩ ũgarũrũkĩte. Ĩĩ, na atuĩke wa gũteithĩka. Okay. Jose, mũndũ hena mũndũ wokire gũkũ rĩngĩ agĩtũma akĩigua mũtũrĩre waku, ũkĩona mũndũ ũcio oka atarĩ handũ hega, no rĩu nĩ atuĩka wa gũtuĩka mũndũ mwega. Wanekora thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ ta kĩu? Ĩĩ, nĩ nyonete andũ aingĩ mokĩte kũndũ gũkũ. Mũndũ ũyũ aroka nginya ũkona ti ta mũndũ. Ta rĩu he mũthuri warehetwo na arutĩtwo na gũkũ mwena wa Ikamba-inĩ. Mũthuri nĩ akomaga mũtĩ igũrũ. Akoma mũtĩ igũrũ atĩa? Mũthuri ũcio akomaga mũtĩ igũrũ. Nake thutha wa Sergeant Kimenjo kuona ũhoro ũcio akĩmũgĩra nginya kũu akomaga mũtĩ igũrũ. Amũrehe gũkũ nĩ eregire mũno. Atĩ ndũĩ? Mũtĩ igũrũ no agwe. Anyitwo nĩ toro. Agwĩciria rĩu e gĩtanda-inĩ. Agwe. Ũkĩgwa. Arehwo gũkũ nĩ ambĩte kũrakara mũno. Na agathũka biũ. Arauga acokio kwao. No thutha-inĩ nĩ athire ũguo agĩtwarwo o kahora o kahora o kahora akĩĩtĩkĩra. Na mũthuri ũcio thutha wa ihinda rĩrĩa araikarire kũndũ gũkũ, arainũkire akenete. Ĩkũinũka akenete. Tondũ nĩ onire nĩma mũtũrĩre wake nĩ wagarũrũka biũ. Arakomaga mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ mwanya mwanya. No akiuma gũkũ, araumire e mũndũ wĩ smart, na mũndũ wĩkeneire, na mũndũ ũgũthiĩ akorwo mũtũrĩre wake ũgĩthiĩ wega. Rĩu rĩ, nĩ wĩharĩirie rĩu thaa ici we nĩ ũraigua nĩ wĩharĩirie kuma nja rĩu ya Smek ũthiĩ ũgatungatĩre bũrũri? Niĩ nĩ ndĩraigua ndĩharĩirie mũno. Ona ndĩrona nĩ njikarire mũno. Tondũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrikaba niĩ nĩ ndikabĩte mũno, tondũ nĩ wakigua ndĩ na 9 months recovery. Rĩu no igua rĩu ingiuma na kũu nja rĩ, rĩu nĩ ndĩrona no njake bũrũri. Rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũkwĩrĩgĩrĩra kuma kũrĩa waima gũkũ? Maũndũ marĩa mũkwĩrĩgĩrĩra, nĩ mũkwĩrĩgĩrĩra gũkorwo mũkĩona mũtũrĩre wakwa ũgarũrĩte mũno na kũgarũra andũ aingĩ. Tondũ ona arĩa rĩu ngũkora ndona andũ nĩ a mũthemba ũyũ, nĩ ngũkorwo ngĩmarĩria. Tondũ na niĩ nĩ ngoretwo ngĩona hau mũikarĩre ũyũ ndĩraikaraga rĩ, na kũringana na ũrĩa ndĩragarũrũkire rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩonia andũ aingĩ njĩra ĩyo mũragerera ti njega. Secondly, nĩ ngwenda gũkorwo atĩ ngĩethana na bamĩrĩ yakwa. Mission yaku nĩ kwamba gũthiĩ gwetha bamĩrĩ yaku? Ĩĩ, bamĩrĩ yakwa yambe ĩcoke. Wa mbere waigua gũtuĩka brand ambassador na gũtigĩrĩra bamĩrĩ yaku nĩ yatuĩka ya gũkorwo ĩgĩcoka. We waima gũkũ nĩ maũndũ marĩkũ ũratanya gũthiĩ gwĩka na kũu nja? Kũu rĩ, indo iria ngũragia rĩ, icio nĩcio ndĩrenda mũno gũkũria. Ndũĩ? Okorwo nĩ ta marigũ, okorwo nĩ Anĩrĩra tũtirakũigua. Ndauga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ marigũ, maũndũ macio nĩmo ndĩrakũra. Kawe wĩ mũrĩmi? Ĩni, ndĩ mũrĩmi. Ũyũ nĩ mũrĩmi Jose mũndũ? Mũtaro wa thimũ tũkona maendeleo, mĩkorobia. Gũtirĩ gĩkũ. Mĩkorobia nĩ ngũragia. Ũkũragĩria kũ? Ndagĩthiĩte na kũkĩenda ũkona. Nĩ thiĩte gũtirĩ kũndũ itathiĩte kũu guothe akĩndĩrarĩmithĩtie mũthenya ũngĩ. Ĩmwe ndĩrakũrirwo yatemwo. Okorwo nĩ ũraga. Rĩu thaa ici- Soyo, ũngiuma nja. Nginya nja nĩ ngũrĩtie mĩkorobia. Ya mũciĩ. Waiga kũu waima gũkũ rĩu ũgũthiĩ kwĩra andũ atĩa na kũu ũhoro wĩgiĩ Smek? Rĩu ngũthiĩ kũmera atĩrĩrĩ, Smek niĩ nĩ ngarũrũkĩire kuo na njĩra ĩno nene. Tũtirakũigua. Ndĩramwĩra kũra atĩrĩrĩ, Smake nĩ ngarũrũkĩire kuo nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ na ũyũ, na no nyende gũkorwo itarĩ na thĩna ũcio rĩngĩ. Okay. Jose mũndũ ona niĩ no njuge kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra rĩu mũndũ ũngĩenda gũkũhe nĩ wĩra ũtarĩkũ ũngĩenda rĩu? Rĩu wĩra ũrĩa ingĩenda rĩ, niĩ mbere mbere ndĩ mũbiacara, wĩra wa biacara no ndute, yani gũtirĩ wĩra itangĩruta o wothe wa gũtua kari, na mostly nginya ona nĩ nduraga baiki na nduthi, ũndũ ta ũcio. We nĩ kothi ĩrĩkũ waneka kothi ya gũtura baithikiri? Rĩu baithikiri na nduthi, na rĩu kũringana na nduthi rĩ, nduthi nĩ irathiĩ icenjetio igoka nduthi fulani fulani, mũndũ nĩ endaga gũkorwo agĩcoka ũgathiĩ thukuru nĩ ũndũ wa new model iria iroka. Mũndũ ũngĩkorwo ena kawĩra arakwĩrorera ũguo no atwarĩrie. Ĩĩ no atwarĩrie. Ĩĩ. Thank you ũguo tũrakwĩra ĩkorwo wĩna kawĩra wĩ hau ũngĩtũnengera nĩgetha tũhe Jose Mũndũ, tafadhali wĩtĩkĩre gũtwarĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩmũ support na njĩra ĩyo. Ũyũ arenda gũthiĩ thukuru, arenda gũthiĩ thukuru ĩrĩkũ? Niĩ rĩ, ndacagũra thukuru na thĩna mũnene nĩ thukuru, ingĩrwo ĩrĩa ngũthoma nĩyo ngũthoma. Ũrenda gũthomera kothi ĩrĩkũ? Plumber nĩ kuohaga mĩberethi ya maĩ. Ĩĩ, we ũrenda gwĩka plumbing. Ĩĩ, plumbing nĩ kothi njega mũno, wĩkagĩra mĩberethi maĩ, ũkaruta wĩra na kambuni cia maĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Good, thank you. I think maũndũ maingĩ mũno nĩ maũndũ marakĩmenyekana tondũ nĩ mũkĩũĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩambĩrĩirie na andũ aya tũkanĩtie tũkũranĩtie nao kuma gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Rĩu Jose mũndũ e haha, ĩno ũraina? Niĩ no nyinaga. Ta ringithia rũmwe rwaku tũigue. No nyinaga atĩrĩrĩ, rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, kwambarario no nginya wambarario, kwambarario no nginya wambarario, kwambarario no nginya wambarario, tondũ wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ, ananyũrũrio nĩ mũiru we Penina, agũtigire agĩkwambararia, ndwamũtigire ũkĩmũhe mwana, kwambarario no nginya wambarario baba, kwambarario no nginya wambarario, kwambarario no nginya wambarario, kwambarario no nginya wambarario, tondũ wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ. Hena rĩrĩ, hena rwĩmbo we nĩkĩo ũtaramũinithia? We nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũĩ? Niĩ nĩ gũthikĩrĩria thikagĩrĩria nyĩmbo. Ndũinaga? Mũini nĩ mũini. Ĩĩ. Tondũ nĩ akuoyaga rwĩmbo na akarũina. Ũraigua rwĩmbo atĩa? Nĩũraigua tarahota kũina? Hena rwĩmbo mũinĩte na sister yaku rwĩtagwo ndonagwo ta itarĩ kĩene thĩ ĩno. Ta hutia rũu. Mũtũrĩre rĩmwe nĩ ũritũhaga mũndũ akona kaba kwaga gũtũra niĩ ndonaga ta itarĩ kĩene thĩ ĩno ngĩkora mwathani e bata na niĩ Musa ndoĩ kwaria ningĩ nĩ atũiraga Ngai akĩmwĩra wenda gũkũhũthĩra we no wone tũtarĩ kĩene thĩ ĩno reke ngwĩre mwathani e bata nawe niĩ ndonaga ta itarĩ kĩene thĩ ĩno ngĩkora mwathani e bata na niĩ. Daudi arĩ mũrĩithi wa tũgondu Ngai akĩmwĩra ngũgũtua mũthamaki we no wone tũtarĩ kĩene thĩ ĩno reke ngwĩre mwathani e bata nawe niĩ ndonaga ta itarĩ kĩene thĩ ĩno ngĩkora mwathani e bata na niĩ. Jeremia ona arĩ mũnini Ngai akĩmwĩra ndakũita na kũmba niĩ ndonaga ta itarĩ kĩene thĩ ĩno ngĩkora mwathani e bata na niĩ we no wone tũtarĩ kĩene thĩ ĩno reke ngwĩre mwathani e bata nawe Ngai e bata na ithuĩ. Ĩĩ, thank you. Nĩwaigua atĩ waigua rwĩmbo rũu rweragwo atĩa? Atĩ rĩrĩa onaga atarĩ na kĩene, Ĩĩ. Ngai agĩcoka akĩmwĩra ena kĩene nake. Ĩĩ. We nĩguo weyonaga onawe? Ĩni. Eh. Ndeyonaga ndĩ mũũru biũ na mathĩna ũcio ũgĩcoka ũgĩthira na Ĩĩ. gũcokeria Ngai ngatho Ĩĩ. atĩ no andute mathĩna-inĩ ta mau. Ĩĩ. Atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩwe. Nĩ ũririkanaga ũrĩa waikaraga? Ndirikanaga, ngaiguĩra tha mũno. We wonaga waikaraga atĩa? Ndaikaraga ũru mũno mũndũ ũndũ atangĩtwo mũndũ. Ngarigwo ndĩ na ũndũ ũcio. No no maũndũ moru. Ehe. Kwĩna andũ maragũkwĩra kũrĩa gĩcagi, ũkũmera atĩa rĩu kũrĩa rĩu a Mathĩ ya Veronica na andũ arĩa angĩ? Nĩ ndamũgeithia inyuothe, andũ othe a mũciĩ. Nyambĩrĩirie na Mathĩ mũnjiari, ngacokereria arĩa tũciaranĩirwo nao, a Vero, a Mary Jerry, Mama John, ona nginya mũtumia wakwa angĩkorwo akĩnjĩrorera na ciana ciakwa harĩa marĩ. Nĩ ndamageithia othe, nyambĩrĩirie na Sharon Wambui, Gloria Waithera na Jane Njoki na Angeli. Ndamũgeithia inyuothe, nĩ niĩ baba wanyu na ndĩ hamwe na inyuĩ mũno kabisa. Mere magweterere rĩu kũu. Ĩĩ, njeterai njũkĩte mũno gũka kũu mũrĩ. Ĩĩ. Ndoka kũu. Ĩĩ, atĩ ndũĩ? Ona gũkũ ngenda ngũtware harĩa wone indo iria ngũragia. Nĩ tarĩ itherũ. No ũcio. Ũũ. Nĩ akũragia mĩkorobia. Nĩguo? Aca. Harĩa atĩ nĩ ahandĩte mĩkorobia, ũhandĩte mĩkorobia ĩkũ? Ndũĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ mĩhande nĩyo ĩheaga maĩ o mĩrũ. Koguo we nĩ kũhe ũheaga maĩ. Na no nĩ kwĩhandĩra. We karũri kaũri nĩ ũrũragia mũno ũru mũno. Gũkũ ngomeire matũ na igua. Ngomeire matũ. Ĩĩ. Thank you very much. Ũtũrĩ o tũrĩa tũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩmwĩra nĩ atĩ rĩrĩa ndatũngani na Jose mũndũ rita rĩa mbere, ndamwĩrire mũthenya ũndũ ũmwe ingĩka no kũmũteithia nĩgetha oke Smeki na atuĩke wa gũteithĩrĩrio. Na ũrĩa niĩ ndamwĩrĩirie rĩu nĩ hingĩtie. Nĩ ũkũririkana ndakwĩrire atĩa twatũngana nawe rita rĩa mbere? Wanjĩrire nĩ kana nĩ kũndwara handũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nyambe horere kuo nĩ ũndũ wa ndigane na maũndũ macio. Ĩĩ. Nĩ ona tũteithĩkĩte? Nĩ ndeithĩkĩte. Ĩĩ. So niĩ mwĩroreri wakwa toguo ndamenyithia, nderire Jose mũndũ atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngũmũteithĩrĩria nĩgetha oime thĩinĩ wa ũndũ ũcio arĩ thĩinĩ waguo, na ngwĩciria niĩ ũrĩa ndamwĩrĩire nĩ ndĩkĩtie kũhingia, tondũ ndamũrehire gũkũ Smek na ndamũrehe, rĩu nĩ aikarĩte wega na maũndũ make nĩ marĩkĩtie gũcenjia. Koguo niĩ kĩĩranĩro kĩrĩa ndakwĩrire nĩ ndahingia, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nũ ũngĩenda gũcokeria ngatho tũkĩrĩkĩrĩria? Niĩ ndauga ndĩmũcokerie ngatho mũno. Ũ? Inyuĩ. Twĩna ũ? Ya James Kagoni. Ĩĩ. Ona tũrĩ ũguo tũrĩ haha. Ĩĩ. No njokie ngatho tondũ niĩ nĩ ngarũrũkĩte mũno. Ehe. Gũkĩra ũrĩa ndarĩ. Ĩĩ. Wow, nĩ ũgarũrũkĩte. Mathĩ ũkũmwĩra atĩa kũrĩa gĩcagi mena Freshia? Meyũmĩrĩrie na marutie ihinda rĩa gũka rĩrĩa maugaga rĩ. Ĩĩ. Magĩũke tũrĩ o kuo nao. Ĩĩ. Nĩ ũngĩenda gũcokeria ngatho tũrĩkĩrĩrie? Niĩ no njokerie ngatho. Mũthuri ũyũ wĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Tondũ nĩ andeithĩrĩirie gũka kũndũ gũkũ. Na nĩ ndikabĩte na no tũgũthiĩ na mbere na na gũgĩtindĩkana hau hangĩ hatigarĩte. Ĩĩ, na njokerie arĩa othe makĩnyitagĩrĩra, my sisters, my brothers, nĩ mangũragĩra gacukari na kamũgate. Ndamacokeria ngatho mũno me harĩa marĩ. Ngai amarathime mũno. Ngai aromarathima. Ĩĩ. Smek nao? Ona Smek nĩ ndĩmĩcokeirie ngatho mũno. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kũnyita wega na kũnyitĩrĩra hatarĩ ũndũ mũũru ndĩrona. Okay. Yes. Thank you. Thank you very much. Tũrĩa gũkũmenyithĩtie gũkĩte mũthenya oro ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha gũka kũrora andũ aya aitũ ũrĩa makoretwo makĩhana na tũkĩmenya update ciao, na ngwĩciria oro mũndũ oro mũndũ nĩaigua nĩ arĩ thabarĩ karĩa gothe ageretie na akoima thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. So we can thank God. I think gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire Ngai atwĩte nĩgetha tũke tũcenjerie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. O rĩngĩ ta rĩu ũcio nĩ na iembe. By the way mwĩrori, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, twĩ rungu rwa mũtĩ na maembe gũkũ nĩgetha marĩo no nginya rĩgwe. Rĩu koguo wona akĩguthũka ũguo ũkamenya arathiĩ rĩagwa akoya, tondũ gũkũ kwĩna andũ ta thate metereire maembe mau matuĩke ma kũgwa. Rĩu nĩoka na rĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ. Mũikara mũkĩte maembe ũguo? Tũtirekaga mau maikare ndagĩka nyingĩ. Ĩĩ. Rĩu wĩikarĩte haha wĩna mũnyaka mũnene mũno. Rĩkĩgwa rĩngĩ ũgathiĩ ũkoya. Nĩ mega tondũ nĩ maragũteithia rĩngĩ gũkorwo wĩ mũhũtu. Ĩĩ. Ũrĩe mene no kũrĩa ranji. Nĩ mateithagia. Ĩĩ. Haya, thank you very much. Ũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Gwĩtagwo Smek Rehabilitation Center na nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka ĩkorwo wĩna mũndũ ũkwenda kũrehe gũkũ. Rĩngĩ o toguo ũrakĩigua aya mokire gũkũ. A very good example, nĩ njũĩ nĩ tũgwĩkĩra video. Ũyũ agĩũka gũkũ nĩ njũĩ nĩ muona ũrĩa ahanaga. Nake Jose mũndũ agĩũka haha nĩ njũĩ nĩ mũĩ andũ aya othe nĩ mũĩ rũgano rwao, and for sure nĩ mũĩ this is a great transformation, na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩrĩa mũtũheaga. Twĩna ciana tũrathomithia thukuru, kwĩna andũ ta aya tũrehete rehabilitation center, na twĩna andũ aingĩ mũno tũra Tũrabatara gũkorwo tũgĩakĩra manyũmba na kwĩna andũ aingĩ mũno matwetereire nĩgetha tũkorwo tũkĩruta mawĩra macio mothe. Angĩkorwo wĩ hau ũguo Ngai nĩ akũrathimĩte na no ũigue no wende kũrũgama na project citũ iria tũkorwo tũkĩruta, either gwakĩra andũ manyũmba, kũrehe andũ gũkũ Smek, gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Angĩkorwo wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte nĩ ũkuigua no wende gũpartner na ithuĩ thĩinĩ wa ministry ĩno ya gũcenjeria andũ mĩtũrĩre, na no tũhote gũkorwo tũgĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Koguo no ũtwĩkĩre kũnjarĩria kũhetũkĩra 0794308645, 0794308645. Angĩkorwo wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte na hena wĩra ũngĩhe mũndũ wĩtagwo Jose Mũndũ. Jose Mũndũ nĩ arĩkĩtie kũrikava, ndaranyua njohi, ndarĩ na addiction oro yothe, no tũkorwo tũkĩmũteithia. Ĩkorwo ĩna wĩra ũngĩtũhe, njarĩria kũhetũkĩra namba ĩyo yakwa 0794308645, tũmenye ũrĩa tũgũteithĩrĩria jeshi aya marathiĩ makĩrikavaga makĩrikavaga, tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmateithĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Na rĩu official nĩ wega ndĩmwĩre nĩ atĩ rĩu Jose Mũndũ rĩu nĩ gũtara aratara matukũ, harĩa tũkuonera wĩra no kũmũgĩra tũkũmũgĩra, tũmũtware athiĩ mawĩra-inĩ, mawĩra-inĩ make, na athiĩ wĩra-inĩ wake oro mũthenya maũndũ mothe no mekwagĩra. Koguo Jose Mũndũ nĩ tũkenetio mũno nĩwe, ona wetĩkire gũka gũkũ na ũra cooperate na process yaku yothe ĩratuĩka ya gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra, na rĩu thaa ici wetereire wĩra rĩu wĩ gũkũ, nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere gũikara mũtũrĩre wa kawaida ta andũ arĩa angĩ. So we wish you the best thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku na maũndũ maku mothe nĩ njũĩ nĩ mekwagĩra. Ngai akũrehire gũkũ ena gĩtũmi, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ egũgũcokereria ta ũrĩa we kuona kwagĩrĩire. Na Eman Kahuni oro nawe, maũndũ maku mothe no mekwagĩra. Nĩ mũrĩga kwaria na mũrũ wa nyũkwa? Niĩ ndauga atĩrĩrĩ, mũciĩ gũkorwo kũhane o ta gũkũ. Kũhorere o ta gũkũ. Mũciĩ kũndũ kũrĩkũ? Mũciĩ mũciĩ gĩcagi. Tondũ gũkũ nĩ gũkĩrĩ kũhoreru, ndiguĩte maũndũ moru atĩ nĩ mathikana na kũu. Mĩraa na kĩ macohi. No nĩ ona kũu gĩcagi nowe wegũragĩra indo icio? No niĩ. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, gũkĩhorere. Ona okorwo ndigũgĩtũmĩra indo ta icio. O ta gũkũ. Jose Mũndũ tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria arĩkĩrĩria ũkũmũtara atĩa? Ũyũ. Ngũmwĩra athiĩ na mbere na o ũguo na kũinĩra andũ. Nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ gũtigana namo? Okorwo nĩ bangi ta ĩyo atige nayo. Ndũkĩmwarĩrie agĩkwĩra ũragira ndũmwarĩrie. Bangi ĩyo tigana nayo tondũ no ũigua ũcio ũratũra akomete mũtĩ igũrũ, akomete nĩkĩ nĩkĩ nĩ nyamũ ta ĩyo hianyuĩte. Ũkamuonia gũthiĩ mũtĩ igũrũ. Kwĩna gĩtanda kũu gĩake na gũtirĩ. Atigane na bangi. Atige kũndũ. Ningĩ nĩ to gũkũ angĩkorwo, no akorwo nginya kũndũ ta kũngĩ ena mathĩna ta macio ma bangi. Ndwarona ndwĩ njera yohagĩrwo mũndũ yani ũtarĩ na mĩtugo mĩega. Angĩaga kũgarũrũka na gũkũ ũrĩa aikarĩte nakuo rĩ, kaba ta agarũrũke. Agarũrĩre, agarũrũke na etĩkie Ngai. Okay. Thank you. Thiĩte Vaica harĩa ndagĩka ĩmwe nake agĩũke. Nĩgetha tũhote gũthiĩ na Vaica. Rĩu mũndũ witũ Jose Mũndũ e haha, ndũkĩambe ũgeithie eroreri harĩa. Mwĩrori wa Ngũgĩ wa Karanja TV, nĩ ndakũgeithia. Ithuĩ gũkũ Sibaki tũratindĩka na happy Valentine. Uncle nĩ ũthutete mũno. Niĩ ndĩ okuo rĩu to gũcungũkĩra andũ aingĩ mũno. Mũndũ no nĩ agĩrire. Mũndũ nĩ agĩrire nĩwe ũyũ. And rĩu no tũmũtware back to the community. Sawa na ready. Yeah. Okay. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi mwarĩtie nao? Mweri mwerũ ũndũ tũngĩ request rĩ, na tũkĩmũrekagĩrĩria rĩ, nĩ kũrĩa gũthiĩ gũikara. Kaũndũ kau nĩ katũgiĩte mũno. Nĩ tũkoragwo na exit plan. Nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo exit plan. Mũndũ auma gũthiĩ gũikara kũ? Na rĩu tondũ we nĩ thauti yaku nĩ ĩkĩiguĩkaga rĩ, ũguo nĩguo twĩna gathĩna kau kanini mũno. Ũrĩa the way is going to stay kana mwena ũrĩa nona kĩna family, nonete family nĩ ĩkoretwo ĩgĩũka. By the way, family ya mũini mwerũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩũka. Na nĩ makoretwo makĩaranĩria na they are ready gũcoka mũciĩ. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, megũcoka kũ? Yeah. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũini mwerũ Mesimamisha. ena. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũini mwerũ enaguo. Rĩu korwo no tũgerie handũ angĩgĩ rorerwo kanyũmba angĩakĩrwo rĩ, one ha gũikara rĩ, one ha gũikara rĩ, hau no tũkorwo tũgĩkena mũno. Na tarĩu mũini mwerũ harĩa njikarĩte nake rĩ, gũthoma nĩ athomete, ũhoro wa drugs nĩ atigĩte, kĩheo gĩkĩ gĩake no arakũria gũkũ tondũ nĩwe ũhunjagia na nĩwe ũtongoragia nginya nyĩmbo, nĩ mũruti wĩra, kanyũmba ga corona haha nĩo nĩo marakire. Koguo mũini mwerũ ndarĩ wĩra angĩrega, as long as nĩone ha gũikara. Okay. Yeah. Maũndũ mothe nĩ mekũmwagĩrĩra. Maũndũ mothe nĩ mekũmwagĩrĩra. Na nĩũĩ mũndũ mũrũme nĩ nyũmba kwanza. Tondũ rĩu harĩa ĩthi kũingĩra rĩ, thĩna nĩ ũrona hau nĩ ũrĩ. Na twakena mũno nĩ support yaku, na ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra mwana ũyũ. Tiga nĩwe rĩmwe nĩ tũragwo nĩ hinya wakora mathabuni. Ndawa cia magego, rĩngĩ no ũratũmana no ona agĩũka ũrĩa ahanaga. Rĩu nĩ acoke gĩcagi akarute wĩra kana atĩa? Akĩrĩ guo. Athiĩ Nairobi, athiĩ arute mawĩra ma kawaida na society nĩ kĩmwetereire nĩgetha athiĩ akamĩtungate. Ona wĩra ũngĩkĩnyiha rĩ, ona oke gũkũ. Yeah, bata nĩ akorwo na gwa kũinũka. Yeah. Thank you so much nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũrakĩruta. Nĩ mũndũ ũrĩkũ tũkĩrĩkĩrie, nĩ andũ arĩkũ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩũka Smek? Mũndũ ũrĩa ũngĩũka Smek rĩ, tũndiraga na mĩrimũ yothe ya meciria. Mũndũ ũnyuĩte njohi ta mũini mwerũ, ta ũrĩa anyuaga, mũndũ ũnyuĩte bangi, mũndũ wĩna mũrimũ wa bipolar. Nĩ ũĩ kwĩ mĩrimũ ĩtagwo bipolar? Nĩ kũrĩ mũndũ na mĩrimũ, mũndũ wĩna depression, nĩ tũraga andũ mena anger management, andũ mena schizophrenia, andũ acio nĩ tũmoyaga othe. Na andũ angĩ mokaga, nĩ tũgĩaga na andũ mena compulsive gambling, na kũrĩ angĩ makoragwo nginya na sexual addiction. Nĩ kũrĩ mendete andũ aya mũno, ũgakora ũcio bado ũkoragwo mũrimũ umanaga na kĩ? Umanaga na hakiri. Nĩ kũrĩ na angĩ makoragwo na mũrimũ twĩtaga overspending. Ndũngĩra na mbeca irare. Ũroka mũndũ mũcara wothe arahũthĩra ũmũthĩ, koguo nĩ tũmathomithagia nginya how to manage their money. Nĩ twĩkaga nginya family therapy. Ona nĩ kũrĩ mokaga makĩinũkaga, nĩ tũkoragwo na after care, nĩ tũmentaga na nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ. Mũno mũno tũndiraga na mũndũ wĩna mĩrimũ yothe yumanĩte na hakiri. Yeah, mau nĩmo mawĩra marĩa tũrutaga. Okay. Yeah. Thank you mũini mwerũ. Congratulations. Thank you. Na maũndũ mothe makwagĩrĩre. Akĩrĩ guo. Ndũgĩtũhoere tũrĩkĩrĩrie. Rĩu no tũhoe. Nĩ tũka mbere yaku Ngai witũ mĩaraho ya ũmũthĩ, mũthamaki Ngai wa muoyo, tũgĩgũcokeria ngatho tũkiuga kwagĩra nĩ wagĩrĩire kuma hĩndĩ ya mũthamaki Ngai wa Isiraeli twĩgaine na mũthuri ũyũ ti Mr. Ngũgĩ Ngai wa gũtũra mũthingu na ihinda rĩthiangĩte. Mũthamaki Ngai wa Isiraeli, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmũiga na thayũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa kuonana twĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Mũthamaki Ngai wa muoyo, tũrathime no tũrathime ithuothe, rathima gĩikaro gĩkĩ gĩa Smek, rathima mũthamaki arĩa othe marĩ gũkũ. Mũthamaki Ngai wa Isiraeli, tũteithie gũtĩĩka mũthamaki Ngai wa gũtũra o mũthingu, no tũteithie gũkorwo tũgĩathĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndawendetĩkia. Amen. Amen. Thank you so much, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. No ũke gũkũ mwena wa Smek, namba cio nĩ 0720902487 nĩ yao, no mahũrĩre. Namba yaku Vaisa? 0712 12 ĩngĩ 89 89, 0712 12 89 89. Ũngĩaga sergeant nĩ ũkũnyita. Thank you very much, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ wega, thank you. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani ngũrani, mohĩgithanie, macagũranĩre iwanja gũkũ, na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ nĩ tũgĩire na kamweke ga kũmathomithia na ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ, twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks, na rĩrĩa twakorirwo twetĩra aigithia arĩa me nja wa bũrũri, nĩ matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya, nĩ mokire o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno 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 tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, buku mũthenya waku, tondũ nĩ tũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩ andũ a seventh day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria, nao nĩ tũramaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Terina Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito, kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia, kana ona gwakĩra mũciari, kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ, tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account. Marĩkia kwĩ-register, tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao. Mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra o pole pole, na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe, onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrĩhe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire, no thimũ mahũraga. Ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo, ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere. Rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhe kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩrĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much. Phone Place Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na thimũ yaku njega. Wĩ handũ harĩa hothe ũratũrĩra, tũrakũrikania ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩbanga nĩgetha ũkorwo ũkĩna thimũ. Thimũ yothe ũngĩenda, thimũ legit, wathiĩ gwa Phone Place ũkegĩrĩra thimũ yaku. Wathiĩ kũgũra tablet ya ciana, wathiĩ kũgũra kĩndũ gĩtagwo woofer na sub woofers na ciothe ũrabatara ciĩgiĩ maũndũ mothe, wathiĩ gwa Phone Place Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra thimũ njerũ, wĩgĩre tablet njerũ, ũgũre speaker cia bluetooth, ũgĩe thimũ cia kĩrathi kĩa igũrũ na mathogora mao nĩ marĩkĩtie kũringwo ithanwa. Wĩ hau na nĩũraigua nĩ ũkwenda kũgĩa thimũ legit, rĩu Phone Place Kenya nĩ marahingũra kĩndũ gĩtagwo Phone Care. Phone Care nĩ handũ harĩa ũrĩtwaraga thimũ yaku ĩkarorwo, angĩkorwo hena apps ũrabatara kũmenya, angĩkorwo hena kĩndũ ũrabatara kũhũthĩra, angĩkorwo hena ũndũ ũtaramenya wĩgiĩ thimũ yaku, wathiĩ gwa Phone Place Kenya marakwĩra nĩ megũgũikia mbere nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩmenya thimũ njega na maũndũ maku mothe magatuĩka gũkorwo makĩagĩra. Tũrakũmenyithia, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ maku mothe nĩ marĩkĩtie gũtuĩka sorted na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho. Andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ megũkorwo magĩtwara destination ngũrani ngũrani, no magũtware Mombatha, no magũtware Masai Mara, no magũtware kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiũrũrũka nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kuona maũndũ macio mothe, wone maũndũ macio mothe, wone kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ, wone kũrĩa guothe ũngĩgerera, ũcere bũrũri ũyũ witũ wĩ wothe. Ũtige kwĩna CEO wa Marvel Hill Safaris nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku rĩngĩ gũthiĩ Mombatha, Masai Mara na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, ona Nairobi, kũndũ kũrĩa guothe wendaga gũthiĩ, thiĩ kwa Marvel Hill Safaris nĩgetha magũikie mbere. Namba cio cia thimũ cia 0718 ũrũmĩrĩre na ũkorwo ũkĩmarĩria na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno.